Riria muiritu tarikitie mathomo make o handa aterigirire ni ekoraga githiururi-ini kia maundu maritu mamwe mamo ari kwambiririo riria tarabangite undu uria ucungagiriria amwe ao kwimena na kwiyagira kiene na makona muturire wao ta wakinya muthia na miaka iri mihituku kuma riria king'uki gia COVID-19 kiaingirire bururi-ini na uritu wa muturire ukihiriria noguo namba ya airitu anini morire na miturire yawe kihana ta ya rugama no riu kuri na utheri icera ritu riratwerekeria nginyagia thukuru-ini wa Prestige Academy uria uri mwena wa Subukia kaunti-ini ya Nakuru na uria ukoretwo uri mwigitio na riuriro ria airitu anini aria mari na ciana guku tukamakora magitereta guku nacio ciana ciao ikomete mikondoro-ini kuria tukite gucoka baraginyo tucoke haria twetereire makinya. Thukuru uyu wa Prestige ukoretwo tu ukioya airitu aria mari na ciana na riu mari na airitu 40 aria mokaga na ciana ciao na kuona thukuru uyu uri na andu mangirumbuia ciana ciao nao magakorwo na mweke wa guthie kirathi guthoma na ningi no mandikirwo nathi wa kurora ugima wao wa mwiri undu uria uhanikaga hatari marihio mothe. Ndaugite githomo kiaigana ni kiaigana ndigugithoma ringi. In fact, ona uniform ndiatuirie ndacinite ciothe na ngaheana nginya mabuku. I don't have enough medications, also enough equipments. Kuringana na murutu umwe augite ni matunganaga na muthutukanio guthirikio na kumeno nginyagia ni arutwo aria mathomaga nao undu uria utumaga makaga gucoka mathukuru-ini maria mathomagira riria mohire nda aingi ao makirira ona gukorwo magite ciana ni twaterethire hanini na mundu aterethagwo ari ndaturaga hau ukira ukihura na ugathi na mbere na rugai. Tunawa guide vile wanaweza sahau mambo ile wamepitia. Murutani munene thukuru-ini uyu wa Prestige Gladys Kemunto akiuga airitu taya maremagwo ni gucoka thukuru maheo ciana kuona aciari ao na nginyagia muingi ni makoragwo mamaikirie moko. Hii shule tulianzisha kama wamama kwa siku huwa anapokea wasichana kama 7. Airitu nitukonaga thina kamwe karere ndenda ciringi 50 mamia njira ndariri ndingithikoya baba. Kemunto akiuga muoroto munene wa thukuru uyu ni gutigirira airitu taya ni magia na mweke ringi wa guthoma na undu mategutigithukanio na ciana ciao. Guikaririo mwana no thikirathi ti undu muhuthu no hau tukera bodi ya cukuru ni ngatho muno. Catherine Nuthu uria ni munini wa cibu itura-ini ria Munanda ni atugiritie itacukia ria thukuru uyu guku akiheana mukana kuri aria makoragwo magithukiria airitu anini rucio rwao. Sababu hata wengi ambao wamehusika kwa hili jambo ni ambao ni wazima wako na miaka 18 zaidi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.